Hi my good people, tata wanyu wa Ngoyo ni ndacokeria oro ringi muthenya wa muthi na ngiambiria ngwenda kumuwish inyuothe happy Easter. Muge na thiguku njega ya Easter, idari turakungwira thiguku ya Easter, Ngai amuhe thiguku njega ya kirathimo. Ni ndacokeria na ni mwihoko wakwa ati hari hothe muriega, Ngai ni amumenyerera na mwikite wega. Umuthi ndoka na ndumiriri na ndiramenya ni ngwikirio mahiga muno ni andu ni tondu wa ndumiriri iria ndirenda kurehe muthenya wa umuthi. Umuthi ndenda kwariria uhoro wa ki? Ndenda kwariria uhoro wa nyanake kana Ben 10 tunyanake ici cikoragwo citari hadafu. Ni kuri nyanake cio citari hadafu, ici cigiaga ndugu na tucucu kana na atumia akuru aria mena mbeca nigetha mahote gwika ate, nigetha mahote kwiguna nao. Na wabe umenye atiriri ni uru muno gwika ate, gwika maundu ta macio na ndwagire gukorwo ugika maundu ta macio ni ngukana ni ngukwati nginya mandiko. Koguo ndenda kwariria uhoro wa nyanake ici itari thoni, nyanake ici itari hadafu. We uthiaga kuruta mamu wanyu nguo ukomage nake ate nigetha wigune, nigetha ugie na mbeca. Umuthi ni nyu ndenda ku address muthenya wa umuthi tondu mitugo no mwaka andu matige. No itanambiriria itikira gushare, like na subscribe thini wa channel ya tata wa Ngoyo. Oro ringi ndimwiraga ati haha njukaga nigetha tutuike aguteithania, na ndona handu ingihota ku address undu rathi uru ri ngokaga u address, na no ngwehoe na gitio witikire gwika ati gushare, like na subscribe thini wa channel yakwa. Ucoke tengera kuria kwa YouTube ucarie Pendo TV yo ndehaga ndumiriri na njira cia githweri. Andu aria mataigua ruthiumi ru ndiraria ni ndimuromboitie nyandaragira ruthiumi rwa githweri kuu, koguo ni muguthikiria ndumiriri ciothe njikaga ati ndehaga thini wa YouTube. Na ni wega uhinyaga kengere nigetha the moment ta upload video ugakorwo uri wa mbere kwamukira video iyo. Njoke ndimuririkania atiriri ati we wina thina wa erectile dysfunction, we wina thina wa arthritis, we wina thina wa fibroids, we wina mathina maya mothe na no wende guteithika, namba yakwa i hau hurira thimu ni tondu Grass International ici ni supplements ya kuma China ni tumureherie dawa iria citwikite kiguni kinene muno thini wa miri ya andu, na ni ndirakena ni tondu ona thirikari ni rathi ikihimbiragia uhoro wa kuhuthira supplements ya kuma thingi. Koguo ri we ungikorwo wina mathina ta macio arania nani, na wona waraniria nani ri ni ukuona kihonia, ni ugutuika guteithika. Namba yakwa i hau, koguo tuika kwaraniria nani. Reke twingire topic ni ya muthenya wa umuthi. Nyanake ici citari hadafu, citari rukobe, nyanake ici cithia gukoma na atumia akuru. Ukona mwanake arakoma na gacucu ka miaka 65, miaka 70, miaka 80 nigetha gatuike ga kuiguna. Ndenda gukwira atiriri, ungithoma ibuku ria Leviticus rauga atiriri ati kurumwo ni mundu uria wothe wonaga njaga ya nyina. Mwanake we Ben 10 we uthiaga kuhumburia mutumia ucio mukuru, umenya mutumia ucio mukuru no korwo ndaguciarire ucio ni nyukwa, urathi kumuhumburia wonage migutheria enayo, wonage kiero giake, wonage kiero kia mutumia ucio mukuru. Ati ndio riu ni wende uragiria gwika ati uragiria kumwona nigetha akuhe mbeca. Undu wa mbere umenye wewe murume na gutiri hindi ona watura ukahikania ndukagacira, family yaku ndikagacira, ndukagacira kihiko-ini giaku, ndukagacira muciini waku. Ni tondu wake, ni tondu na mbere ya Ngai wewe murume we nathi gukoma na nyukwa. Na ndakura mutumia nyukwa to mutumia uri guciarite, mundu wothe rika ria mamu wanyu ucio ni nyukwa. We urathi kuruta nyukwa nguo ugakoma nake ati nigetha uteithike, nigetha utonge. Wambe umenye atiriri we wi murume. Riu ndenda twambe tumenye to Ben 10 tuturi kana nyanake ici ri ni maundu mariku mekaga nigetha mahote kuwin ki, nigetha mahote kuwin atumia akuru. Maundu macio ni ndenda kwaria muthenya wa umuthi, maundu maria mekaga nigetha makahota kuwin atumia akuru. Ukona mwanake wa miaka 25 niona na mutumia wa miaka 70 na ni maikarania nake. Undu wa mbere nyanake ici kwanza ni cikoragwo ciri theru muno, maikaraga maica ma ni mendaga kuigaga salad ke hokwe kaundu mekugeria gwika ate kuguciriria mutumia uyu. Ndenda tumenya ni maundu mariku anake ameka kana nyanake ici ciekaga nigetha mageka ate makahota kuwin atumia ya akuru. Undu wa mbere ni ati nyanake ici kana anake aya aganu ugu ni moyo go switch talk tucucu tutu tukuru, na maita maingi tucucu tutu ni andu makoragwo mena mbeca nyingi muno, ni andu makoragwo matongete muno, mena mbeca cia gwika ati cia kuhe tu Ben 10. Koguo undu wa mbere tu Ben 10 ni twigwika ati ni twigo switch talk ki atumia ya akuru. Ndakwira nyanake ici cigwitaga yani cigwitaga tumaritwa nawe utari weka ati utari waigua. Wambe umenye cucu mukuru ri hindi ahikire ri ngari munini
atumia tene mahikaga mari anini ni wakihika wi munini mwathi muciarite mwambirie kurera kogo ona ndunagia na time ya gwikate ndunagia na time ya enjoy muturire waku kogo ri hau mwahikaniria ri mwambiria mathina kuhana haria mutire na mbeca mutire atongu muri athini kogo mwambaniria na ki mwambaniria na mathina kogo muthuri waku ri ndagire na time ya gwikate ya gwita maritwa maya angenda gwita maritwa maya mathaka maritwa maya witagwo ni nyanake ici muthuri waku ndagire na time ya gwikate ya gwita maritwa maya kogo urwambe umenye atiri nyanake ici ri cimenyaga kwanza kindu kiria giko wini tucucu nakio ri ni kumeta maritwa mathaka kuma sweet talk ukona mundu ucio aragwita kaundu kega uhana atia baby baby girl yani mutumia miaka 70 aretwa baby girl na indu ni mundu ina miaka 70 75 80 akigwa mwana kora mwita baby girl ri na mutumia udari agitwa baby girl ureciria niki gikurumirira mwana ko aguthi na mbere na kumweka na kumuini okahora tondu nieto baby girl nieto darling nieto honey tumaritwa atari ekate tumaritwa atari eka ni tondu wake mwanake ena tactics yake iria arahuthira nigetha ahote kuwini mutumia mukuru na atangihuthira ciugo ici ri ndangihota kuwini mutumia uyu koguo no mwaka ekete no mwaka atumire ciugo mutumia atari ekate mutumia atari aigua na tondu mutumia onake ni mundu munyotu ringi muthuri wake ni ekire ate muthuri wake ni akurire haria mangionanirie wendo ni ha moka kuriria ciana mambiria kuhaso ciana cia kura koguo haria mokire kugacira gwikara wega ri muthuri nake ni ekire ate muthuri nake ni akurire tondu gikorwo mutumia na miaka 65 kana 70 ri muthuri nake ri ni mundu ina miaka 85 guthina ku muthuri uri ndangihota gwika atia ndangihota gutamura mutumia uria kwagirire na tondu mutumia mwiri wake no muhiu ekaga atia atengagira tu bente nigetha tuhote kumwika nigetha tuhote kumuhiuria uria arenda kuhiurio na tondu mutumia ari ona miakire ni arenda gwikwo ri ni mundu urenda gwika ni mundu urenda kuiguithio wega ri na ni aramenya muthuri nde kumuiguithia wega ri atengagira tu bente nigetha ahimbirie tu bente tuhote kumwika uria areka atia tuhote kumwika uria arenda na mutumia ni akoragwo agikenerera muno hindi ria aretwo baby girl hindi aretwo tumaritwa tu ni akenaga muno kogo akaigwa ni ekate akaigwa ni aguciririo ni mwanake u na akona ta acoka withi akariganwo ni mundu mukuru akona ta acokio withi ni mwanake uyu mutumia mukuru onagio wendo ongikorwo ndari akicori mutumia agakico kuma manioro agakico ginya amumunya gomboco ni mwanake uyu mutumia ongikorwo ndakiri akimumunya gomboco ni muthuri wake ri na ni amumunya gomboco ni kabenteni what do you expect mutumia ucio ni gwikate mutumia ucio ni kumiria aumiragia akabiria gwika atia akabiria gutengereri na kamwana gaka tondu ni karamuonia wira uria gwikite ni karamuonia wendo uria gwikite atia ni karamuonia wendo uria wagirire ni aronio wendo uria atari onio ni mundu ungi hindi ukiongiro boco ri hindi ukiongiro ruri manioro ri hindi ruri rugirio inioro ri ukona mundu ucio wendo ri aheo wendo wa mugurukia aheo wendo ahana tario wamurithia ta njohi mutumia ucio ukona ri wonania tigani na muci wake ni ambire gutengerithania niki ni ambire gutengerithania na kabente tondu kau niko karamuhe wendo uria kwagirire mutumia uhindire areraga ri ndagire na ihinda ria gukinyo ya gusquit ri mutumia ndekire ati da squit thirio ni muthuri umenake mutumia uyu ri ndahutirio kindu gitagwo G-spot mutumia otore ndagwo oro ringi ri ndongirwo boca ni muthuri wake ni tondu hindi ori mari harakati ni agwetha mbeca na gwika atia na guthomithia ciana na kugacira mucii koguo maundu ma mothe ndiraririria ri ndagire na time ya gwika atia kuonio maundu maya no riu haha ni athie ni acemani na mwanake ni ambiria kumuonia maundu maya mothe mutumia utaramenya gusquit niki rita ria mbere agasquitithio ni mwanake uriku ni mwanake uyu rita ria keri ageka ati mutumia ni ahutio G-spot mutumia akaumwo ngoma akaguruka ngoma mutumia ri wakona hatiri mundu ungi u ni wagiro ni wikate u ni wagiro ni kuhutia ni tondu ni areka atia ni tondu ni aramukinyia hari hagirire koguo mutumia uhindire eko maundu maya mothe ri mutumia aririmbukaga mwaki ahiohaga ta gicinga ni tondu wake ni tondu ni ahutio haria atari ahutio ni akundio wendo uria atari akundio ni nyanake ici citari hadafu
ucokeririkane ati hinde mutumio atwaro uriri ni nyanake iciri no imagine mwanake watwara nyina uriri athi gukoma nake na ndukarikone otwara ndimuri ati mundu uyu ndagaciraga no angikahikani ndangigacira ni tondu wake ni tondu nionire njaga ya nyina mutumia ni yako ni agitwara uriri atwara uriri maundu maria mutumio ekagwo uriri anyita mutumio ucio no agerie kumucaria ndungimwona ni tondu akunjitwo agathira akunjanirwo riu agikunjwo guori ona no wonete kuna ngociega ni tondu uria kabenteni gaka kamunangire tondu nako ni karenda gwika atia ni karenda kumuwina ni karenda kwiganithia mutumia ucio hindire atwaro urire ni mwanake uyu ri mwanake uyu amwikaga maundu atari eka atari ekwo mwanake kaigire rurimi haria akambiria kumuka mwanake akonga nyondo ekarugama ikoma ta ihiga mwanake akamuhutia na ciara kaigirie ciara kundu guothe kwagire kuingirio ciara mutumia ucio atwaro haria ri ono ngimuria uhoro wa muthuri wake ri ndenda wika ati ndangenda kuririkana ni tondu wake ni tondu hari akunjanirwo gutiri undu ungereka ati gutiri undu ungi areciria na tondu mwanake undu wa mbere arenda kuwini wendo wa mutumia uyu ri ni arenda kuwini mutumia uyu nigetha kiria enakio eke ati amukire tondu maita maingi nyanake ici cithia kuri atumia nigetha meke ati nigetha mahote kunyitukia mundu uyu mahote kumuikia box nigetha meyonere kiria mareyonera kana mehuririe kiria merehuriria iyo niyo mitugo ya nyanake ici citari hadafu nyanake ici njaganu ici thiaga gwika maundu macio matagirire maundu maria nginya Ngai we mwene amarumite na umenye ati hinde mutumia uyu ambiria kuonio maundu maya ni mwanake uyu mutumia uyu ndahota kuruga mutaro mutumia uyu athiaga ekite ati athiaga aingirite box ya mwanake uyu ihenya tondu maundu maya aronio ni mwarenda na ndiri acemanie namo koguo mwanake amba kumuini namo agacoka akamuikia box kahora mutumia ucio ndangihota kwirisa mutego-ini wa mwanake uyu koguo ende kana ndende no arikora niekate no arikora niagwa mutego-ini wa nyanake ici icio ni nyanake iria citari hadafu benten iria cituracithiurukanagia na atumia guku wambe umenye undu wa mbere ni ati we ndukahikania na niwe ndenda ku address we wambe umenye undu wa mbere we ndukahikania tondu ni wamenyerie guthi na ndumia ici nguru na mutumia ona ange gutiga tondu we ni wamenyerie undu wa kuingirire ri ugucoka uthi woyane na ungi mukuru ningi ekiate ningi ambiririe wambirie kumwika maundu macio koguo we gutiri ndugeka atia gutiri hindi ugateithika na gutiri hindi ukagacira na nyanake ici nyingiri ciendaga gwika ati ciendaga apu gukua kana kuragwo moraga na njira iriku ni wathie ni wacemani na mutumia ta uyu wambe menye undu wa mbere ndi wacemani na mutumia ta uyu mutumia ndangenda ukorwo na relationship na mundu mutumia akurehaga hakui akambire kugurira nguo ongikorora na ikori akamba agagutheria agaguthambia wega ati ondan mwathi nake handu ri ni uroneka wi mundurume wi mwana no riu ri ni uroneka wi mundurume tondu na kuria ri uraria wega ni arakoire ukaria wega ukauna ukikorwo ni kanyama ni urari ukahuna ukambiria gucomora nda koguo na inde mwathi nake handu ri mutumia ndangiconoka mutumia ndaiguaga thithi tondu andu mekuona tari mundu mugima enake mundu mugima enake we nawe wiyuritie au tondu ni wekate ni wagurio tukuo ni watwaro andu agurio tukuo ni watwaro driving wayo wakari wambirie gwika twambirie gutwara umenye undu wa mbere maundu macio mundu aragwikira atumia ni mari wiru ndangenda gukuona na mutumia ungi hinde agakuona na mutumia ungi either akuragithie kana gwike kindu kiuru ugutura uririkanaga agutige na harama ugutura wikaga atia ugutura uririkanaga wambe umenye undu wa mbere hinde wanyitana mutumia uri mutumia uri akuguragira kiria giothe ukwenda mutumia ni ukugurira ni gwikate ni gukuhe nginya ngari no menye atumia ni makorogo mari ogi we mwanake urarora video ni ukwenda umenye atumia ni makorogo mari andu ogi mundo mutumia hinde akuhe ngari ndakuheaga ngari etuike yaku akuheaga ngari uthiaga nayo handu mutumia akuhe ngari gutiri hinde mutumia agakwandikithia ngari na nigetha umenya ni uhoro wa mari 99.9% ya atumia aria maguragira mobaga tumwana tunini tondu nitario mobaga acio mobaga tumwana tunini mutumia ndari kindu angikuhe winyitire na guoko gwaku ati akwira ni akwandikithia kaburoti akwira ni akugurira kamugunda kana akwira ni akati akwira ati ni akugurira ngari akwandikithia mutumia ndangikwandikithia handu ha gukwandikithia athiaga kwandikithia ciana ciake kana akandikithia muriu
mahiũ. Koguo nĩ atumia selfish muno, we arenda akuhuthira we mwanake umutungatire na maundu maya mothe na mutigane na mutumia kana muhitanie nake. We kindu kiria umaga nakio hari mutumia uyu umaga na nda, umaga na tukuo turia wagurirwo. Gutiri kindu kingi wikaga ate, gutiri kindu kingi umaga nakio. Umaga na kugana mukawa mwega ndathiaga, ndatwaragwo ngari irio njega, tukuo twega ndaguragirwo, ndekagirwo 1 2 3. No gutiri undu ungi wa bata onomo ungithie ugane ati ni wateithikire naguo hari mutumia uyu. Ndangienda uteithike tondu waki, tondu ni kaba ateithie muriu handu ha guguteithia tondu we uri hau. Eke ate egirie nawe, we megirie hari we, egirie naki, egirie nawe. Ndangenda uteithike, ndangenda umena kindu hari we. Koguo umaga orowo taki, umaga orowo ta muthika suwe. No tondu we nawe ni wetwire mwanake useless, ni wetire mwanake utari na kiene urenda guthi naya, ndungenda gucaria kairitu kanini nigetha mwambirie gukate, mwambirie kuya nako. Wendaga iria njarie icio nicio urenda. Ni ukiona icio njarie no ukuma na nda, ukuma na njohire uguragiro, ukuma na kuthiro na gutwara mikawa ya goro, no gutiri kindu kingi ukauma nakio hari mutumia ucio. Na nginya na wathaka nguo iria akugurire ri ciothe agutunye. Mutumia ucio gutinde agakunengera mbeca wike kibeti-ini giaku. Asa mutumia ucio muthiaga nake okorwo ni mukawa mwaria, we ni urariha bills. Mutumia ucio mugathi nake agakwira ndenda tucemani handu mana, mukaingira kundu kuria kwendagio nguo, agakwira thura kiria giothe kwenda, thura kiria giothe ukwenda, ugathura. Mutumia ucio akaruta mbeca akariha. Mutumia ucio wana mwathi handu nake kana okorwo ni urenda guthi handu na ngari, mutumia ucio agwikagirira feturu ngari-ini, ndangikuhe mbeca winyitire. Koguo we uthiaga ati, uthiaga utari na kindu tondu mutumia ndangenda wike ati, mutumia ndangenda uteithike. Koguo umenye mwanake undu wa mbere ni ati mbeca cia mutumia gutiri hindi cigaguteithia, utonga wake gutiri hindi ugaguteithia. We umaga hau na kiria urite, umaga hau na kuria guothe utwarite, gukoma kundu kwega, gutwarithia Prado, gutwarithia Range Rover, gutwarithia V8. Kuu ni kuumaga na kuo gutiri kindu kingi ungiuma nakio hari mutumia uyu. Koguo mutumia uyu nikiekaga, mutumia uyu ni gutake advantage ya kamwana gaka. Ninyu atekagira advantage, ninyu nyanake ici inyu ninyu mutekagirwo advantage. Mutumia uriku ni atucucu tutu tukuru, tondu tucucu tutu ri gutiri mukahikania natuo, we ugatigwo oro uguo utari na kindu winakio. Koguo mundu aragutekera advantage agakuhuthira uria ekwenda gukuhuthira, na arikania nawe ri no eguthi na acarie mundu ungi na amuhuthire. Ni tondu waki, ni tondu ena mbeca cia kuruta mawaganu maya mothe. Na tondu nawe mwanake kana nyanake ici mugithi hari mutumia mukorwo na aimu ya gwitongia ri, mutumia akamenya we aimu yaku ni gwitongia na hari we ri ndangitikira witongie. Mutumia ucio amekaga sure ati uma hari we utari ona ki, uthiaga urugamite utari ona kindu, ukambiriria kwirira kana ugathi ugacaria cucu ungi ningi ukamukombana nake, ningi mugatirithania nake hau, ningi ugacoka kuuma utari na ki, ukauma utari na kindu. Tondu mutumia mukuru gutiri hindi agakuhe kindu ona kimwe. Mbeca ciake ni ciake na ciana ciake, mbeca ciake ti ciaku, ni ciaku hindi ria uraciria na nda, ni ciaku hindi ria uraria na nda, uria wikuire na nda. Koguo nyanake ici ndiramenya ni ndamwariria, inyu mwina mitugo eno murathie kumbo ni atumia akuru, uthiage ukombo ni nyukwa coguo, nginya mo marombo ni acowe. Mutumia mukuru uthiage kuona ciero ciake. Undu wa mbere umenye nginya mbere ya Ngai wewe mundu murume, and you are useless. Na ndingiconoka ngimwita useless tondu we mundu murume guthi gukoma na nyukwa, guthi gukoma na coguo. Ni urona wonage nginya kero cia coguo, wonage nginya nduri ya coguo, mitindakage na kuu thiini. Kuu ni kwaga hadafu na kuu ni kwaga mitugo. Inyu ni nyoka kwaria muthenya umuthi na tondu ni mwingite muno mutirenda kuruta wira. We ndungiruta wira ni tondu ni wamenyirie gwika, ni wamenyirie kumbo ni tucu mukuru, ni wamenyirie kumbo ni atumia mumbanaga. Shame on you, gwenda gukwira shame on you ororigera ndiguconoka. Ni tondu ni mitugo miuru na nginya mbere ya Ngai iyo ni mitugo miuru ureka ate ureka. Na ambe menye atiri ni kuweci uraweci muturire waku, tondu ugutura uthiaga na ndwa na ndugeteithia. Koguo ni kaba wiki atia, ni kaba wambirie kuyaka the earlier the better. Utigane na maundu maya, utigane na mitugo iyo, wikare muturire waku
murongereru wahota kuona mwanake ore atago kuna ngari ona ti yake ngari ni ya mucucu aigitwo ni cuwe ngari ni ya cucu ni kumwikirie maguta mwira tengera ari urenda gutengera na tokorona ni errand atumiro God run for me an errand somewhere wone mundu gukwa ihurie ni ngari ene reke inde mwire inywe mumenye mutwikete turia nime murenda kuria thithino ya andu aria angi murenda kunyemeria tucucu tutu tukuru inywe muri ugwati ni munene muno tondu mwina kirumi mbere ya Ngai na mucoke mumenye to kirumi ati mukauga kumutari na kindu na inywe atumia akuru ndi mwari ona inywe mutire na hadafu ko ni kwaga hadafu hindi urathi kuonia mwana waku njega mwanake waku njega ari iyo ni mitugo ihana ata ni mwagero ni go style up caria mundu wari karia mundu mukwata gutwarana nake caria ukikorwo na miaka 6 caria mundu wa miaka kiwi na miaka ucio ni mundu wa miaka 40 455 ucio ni mundu at least mungota gutwarana nake kogo inywe na inywe atumia mutari na hadafu ri murathi kwa tucia twana moyage ginya mwana turamwita cucu woyage ciana cia mwari go nicio rathi gukoma nacio koguo na inyuire atumia ri ni mukwenda mu style up na mugie na mitugo miega ti guthie kwananga ciana na ni muramenya at the end of the day mwana nduri hindi ukarigie nake mwana gutiri hindi mwaikaranie nake ni kumwestera uramwestera time na gutie kanyamu ukamunengera enyitire iyo niyo ndumirie kwenda gukinya muthenya umuthi na tondu topic ino ni ndaihu muno ino ni part 1 yayo ni ngurehe part 2 yayo ni gumiandika part 1 koguo part 2 yayo ni ngumirehe nigetha nginyie ndumiriri ino uria kwagirire no gwatha icireke nginyie haha na ndimuririkanie oro ringi anake ndimurikani oro ringi nyanake ici ni wega wiumagaria na guku nja thiukaruta wira wa mujengo thiukaruta mawira mangi ona nikabaya maturaga guku thiukagutha guthe ngari twika kamagira no wone ndi urona kindu giaku ni uraria thithino yaku handu ha gweterera wiigo ni mutumia rika ria coguo kana rika ria mamu wanyu iyo ni mitugo itagiriire kwa muthireke nginyi hau oro ringi ndimurikani ni wanyu tata wa Ngogo Eunice Nyambura N ndimurikani ni wega gwetikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa ucoke utengere kure kwa YouTube ucarie channel iretwa Pendo TV kudrarehe ndumiriri na njira ya githweri na wona mwetekera gusubscribe na kuinyaga kengere nigetha ndekera video ikakunyira na njira ya raithi ndiguigwa ndimukenu muno ndimuraga uteithira munene mungiota kuhe no agwetekera gushare kulike na gusubscribe thini wa channel yakwa reke ndimutigire hau oro ringi ndimwethirie Easter njega Ngai amurathime na mwike wega shalom shalom shalom.